Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Njokanirio nene ya miario ni yumiria gatagati ka muini Muigai wa Njoroge na Pastor Ben wa kanitha wa JCM, na no tukimwe muno ta Muthee Ngai. Njokanirio yaumana oriri kiririmbi gigwakanite muthi wa Women's Day ni undu wa miario Muigai wa Njoroge arakorirwo akiaria na eronekana kurakaria atimia agikorwo kuri na athuri eri monekanaga kwaganira itio maita kwa maita guku nenda-ini ni muini Muigai wa Njoroge. Neno ti miario yakwa, ni miario yagikorwo igiikio ni arumiriri aguku social media a both Muigai wa Njoroge na Muthee Ngai aria magikorwo magikinyirwo ni ndeto ici cikigie Muigai wa Njoroge kuri Muthee Ngai, no ria ya eri magitenderithia ndeto iria ciakania nenda cia ukinyaniria. Ndeto eno ya mwena wa Muigai wa Njoroge akionekana ta kwaranagiria na muhiki umwe uria wonekana tari a single mother, akuragia Muigai wa Njoroge kana no akumukwamure ndeto-ini ino ikigie kumwadopt kuona we ni mother of one. Muigai akimucokeria na ciugo iria agikorwo akirekereria guku nenda-ini cia ukinyaniria ndimukuoti akimwira leta mtoto na wewe utembe. Itheru ria aya eri muini Muigai wa Njoroge na muhiki uyu riagithie na mbere kuona Muigai ni agucokagia o ndagika yothe muhiki uyu amwandikira nenda-ini yake ya Facebook, haria muhiki uyu agithie na mbere na kwandikira Muigai wa Njoroge nonekana ta kumburaga tutendo makiria na turia Muigai akinya handu ona ma ni kateire rui mukaro. We muhiki akumwirite ati ndimukuoti wanjerire ndehe mwana ugicoka ukiaga kuoya thimu. Muigai acokeria muhiki ucio ni kuona ati na mani akiumburire ndeto ici nginya makiria aria agikorwo akimwandikira ndimukuoti akimwira ndakwirire urihe mwana no ndiakwirire uhurire thimu. Na agithie na mbere muhiki uyu na kumbura ndeto makiria akiuria Muigai wa Njoroge hare mucii wake ukiri niguo agiuke harehe mwana. Na niho muini Muigai wa Njoroge agikorwo akimwira ati ndakwira umutware kuria JCM muige hau rungu rwa ikumbi niho ngamuoya. Na hau niho ndeto ciagiakana mwaki makiria kuona muini Muigai wa Njoroge ni ingeria kanitha-ini ni ingeria kanitha uyu wa JCM ndeto ciake na muhiki uyu na ndeto iria makwanikaga guku gwa social media. Na niho ahuthiri a social media aria ni arumiriri a kanitha uyu wa JCM na arumiriri ake Ngai makimutag muno niguo akione uria muini Muigai wa Njoroge arakiaria. Na niho Muthee Ngai riria akinyirwo ni ndeto icio atanate mahinda agikorwo akiingira na post bisheno ya kanitha wake wa JCM. Kanitha no na ni ogemete muno na akorwo akiandika akiuga ati kanitha uyu ni araigua uria kurario na ati mwana ucio no akirehwo kuo kuona kwina kindu giothe kingibatarika ikumbi riu ria kanitha wa JCM. Ndeto akionekana ma kunyitirirwo ni andu makirigatu ta muthoni wa Kirumba uria waingira na agikorwo agisupport Muthee Ngai muno ni kuona uria mundu gwetwo muini Muigai wa Njoroge akimuingiria ndeto-ini atakiuma na atoi arutu naku ndigocitenderithia makiria gucikinya hau. Thengio muno ni go take your time go subscribe na kwamukira video cito tucamanie in our next one.